I'm feeling like giving up. Praise the name of the Lord. Ngĩaria ũhoro wa wĩtĩkio ihuhũkanio-inĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ gũkũ atarĩ agerera kĩhuhũkanio-inĩ mũtũrĩre-inĩ, kana kĩhuhũkanio gĩtarĩ kĩa mũkora. Ona thaa ici kũrĩ andũ magereire kĩhuhũkanio-inĩ na kũrĩ andũ me kĩhuhũkanio-inĩ ona me gũkũ kanitha-inĩ ĩno, no mũndũ ũcio e kĩhuhũkanio-inĩ na ndũngĩmenya. Praise the name of the Lord. Ona kanitha witũ niona rĩu ndĩrona kũhorerete, kwĩ hingo tũragerire kĩhuhũkanio-inĩ, tũragerio kĩhuhũkanio-inĩ, andũ maraiga maũndũ, andũ maraiga kanitha nĩ wathira, nĩ moke ũmũthĩ mauge nĩ kũ ũthirĩte. Praise the name of the Lord. Andũ maratũcambia, maracambia bishopu, maraiga ti mũndũ mwega, maramũgeria kĩhuhũkanio-inĩ, ona amwe nĩ andũ akuĩ mũno tũraikaraga nao haha, marathekaga magakahũka iniũrũ, no maratũma kanitha ũyũ ũgerere kĩhuhũkanio kana ihuhũkanio-inĩ, nĩ tondũ kĩhuhũkanio mũtũrĩre-inĩ waku to nginya gĩkorwo kiumanĩte nawe, nĩ kiumanaga nginya na mũrata. Praise the name of the Lord. Kĩhuhũkanio thĩinĩ wa mũtũrĩre to nginya gĩkorwo kiumanĩte na wĩra ũrĩa ũrutaga, no nĩ kiumanaga nginya na andũ arĩa makũrigicĩirie. Kĩhuhũkanio, the storm. He mwandĩki wa mabuku wandĩkire na ndũng'ũ, ndiũĩ ndũng'ũ na Elias no mũthomu, no ndĩciragia nĩ ndũng'ũ, no ndũng'ũ. He mwandĩki wa mabuku wandĩkire akĩandĩka atĩrĩrĩ, ibuku taitũ riugaga atĩrĩrĩ, when God does not make sense. Hello, today there's a teaching chairman. He mũndũ wandĩkire ibuku akĩandĩka when God does not make sense. When God does not make sense. Nĩ ndĩrenda kuga atĩa? Wagatiba we wĩta mũkristiano ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ, wĩtĩkĩtie atĩ Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega. Bwana Yesu asifiwe sana. No mwandĩki ũrĩa wandĩkire ibuku rĩu akiuga when God does not make sense, ti kuga atĩ tondũ wĩna Jesu ndũngĩona thĩna, ti kuga atĩ tondũ wĩna Jesu ndũngĩmenwo, ti kuga tondũ wĩna Jesu ndũngĩgwa. Ona Jesu arĩ ho no ũrĩcemanagia na mathĩna. When God does not make sense. Praise the name of the Lord. Nĩ tũinaga rwĩmbo na tũkaina wega cikũ ĩ ndikwĩrĩga what yes he rwĩmbo tũinaga na tũinaga atĩrĩrĩ, Jesu arĩ ho maũndũ Jesu arĩ ho maũndũ. That is the notion. Macio nĩ meciria ma mũkristiano wothe wĩ gũkũ, no ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũmũgarũra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona Jesu arĩ ho nĩ gũikaraga ũru. Bwana Yesu asifiwe. Ona wĩna Jesu nĩ ũharaga, ona wĩna Jesu nĩ ũrwaraga, ona wĩna Jesu nĩ ũthĩnaga, ona wĩna Jesu nĩ wagaga school fees. Nĩ ndĩrenda kũmũcenjia kana ũcio nĩko mũkoragwo nako atĩ Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega, mũkaga gwĩtĩkia atĩrĩrĩ, ona Jesu atarĩ ho rĩ. Praise the name of the Lord. Maũndũ no mathũkaga, it is vice versa. Eho na atarĩ ho maũndũ nĩ mekaga atĩa? Nĩ mathũkaga. Tondũ nĩ ũkire kanitha ũmũthĩ we Florence, wenda kũnjia ndũrĩ na gathĩna ũragerera. Tondũ wĩ mũhonoku ndũrĩ na thĩna ũragerera. Jesu arĩ ho kana ndarĩ ho? Tigai kugaga atĩ rĩrĩa wagerera thĩna ũkaugaga atĩ nĩ Jesu ũtarĩ ho, eho. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ndiramenya ũrĩa ngũmũhunjĩria kiugo gĩkĩ, no nĩ ndĩrenda kũũmĩrĩria andũ arĩa magereire makũmbĩ-inĩ, andũ arĩa magereire kĩhuhũkanio-inĩ. Nĩ ndĩrenda kũmũmĩrĩria na njĩra ya rĩrĩ, mũtiragerera kũu tondũ Jesu ndarĩ ho, mũtiragerera kũu tondũ Jesu ndaramwĩciria. Ona ũkĩgerera thĩna, ona ũkĩgerera ruo, Jesu arĩ ho. Praise the name of the Lord. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Jesu arĩ oho. Wana youth msijali, Yesu bado ako na yupo. Jesu arĩ oho. Hena mũtumia ũmwe, mũtumia ũyũ ũmwe rĩ agĩtũnga Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, okorwo ũrarĩ ho mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. Praise the name of the Lord. Mariamu agĩtũnga Jesu akĩmwĩra, Mwathani, okorwo ũrarĩ ho mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire, tondũ oĩ korwo Jesu arĩ ho Lazaro ndangĩakuire. Praise the name of the Lord. Halo, ĩ nĩ tũranyita. Okorwo Jesu ũrarĩ ho we mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. No Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndakinya na niĩ nĩ niĩ muoyo. Praise the name of the Lord. Niĩ nĩ ndoka na niĩ nĩ niĩ muoyo. Gũtiramakania na hau nĩho rĩu tũrĩ, hau nĩho tũrĩ andũ aingĩ. Andũ aingĩ maraiga niĩ okorwo korwo Jesu ararĩ ho rĩ, thĩna ũyũ ndĩragerera niĩ ndingĩragerera. Korwo Jesu ararĩ ho rĩ, ruo rũrũ tũragerera tũtingĩragerera. Atĩ okorwo Jesu arĩ arĩ ho rĩ, mbara iria kanitha irĩ ũgereire tũtingĩragereire. Jesu e gũkũ na Ngai e kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na mathĩna marĩa mothe tũcemanĩtie namo kana tũkona arĩ o gũkũ na ndathamĩte. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo interpretation. Ĩyo nĩyo ndĩrenda tũcenjie, ya gũkorwo ho kwa Jesu na gwĩciragia atĩ ndarĩ ho tondũ nĩ ũragerera thĩna. Praise the name of the Lord. Tondũ mũkristiano wothe akoragwo etĩkĩtie Jesu arĩ ho ndũngĩona thĩna, no atarĩ ho nĩ ũkuona thĩna, tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩamũingĩrire mũno atĩ Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega. Let me tell you this, ihukanio nĩ maita merĩ. There are two types of storms. Nĩ kũrĩ ihuhũkanio ciũkaga mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ikũhe kĩndũ gĩtagwo comfort, nĩgetha ikũhe hinya, nĩgetha ikũmĩrĩrie. Nĩ kũrĩ ihuhũkanio ingĩ ciũkaga mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ikũnine ũthire biũ, ũthire biũ. Na nĩ kũrĩ ihuhũkanio ciũkaga mũtũrĩre-inĩ itakoragwo na mũbango. Elias, kũrĩ ihuhũkanio ciũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ itakoragwo na mũbango. Ta rĩu rĩ, rĩrĩa twateng'eraga thukuru kwarĩ nĩ gwakoragwo na mahenya 100 meters cia men's, women's, 5000 meters men's and women's. No thaa ici kanitha ũyũ ũngĩtua kũmomoka kuma haha, nĩ kũmomoka ũramomoka. Ithuothe tũngĩteng'era o mũndũ ihenya rĩake, ĩtagwo stampede, ĩtagwo ndũ. Ihenya rĩu rĩa andũ gũteng'era kobokobo ĩtagwo stampede. Eh? He mahenya mangĩ athũngũ mateng'eraga metagwo kerota herta. Eh? Nĩguo chairman. Skelter helter. Gũthiĩ ũguo gũthiĩ ũguo. Thomete ĩ kuma thiĩ Nyĩrĩ. Ngai ndamwĩra gĩthũngũ. Gĩthũngũ kĩranyuma ta gĩthũngũ. Kanitha ĩno ngĩanjia kũmomoka inyuothe nĩ kũũra mũngĩũra. O mũndũ angĩteng'era ihenya rĩa rĩu gũkũringana na ũrĩa wĩigana na gũkũ twarora nĩ tũrona arĩa mangĩrigia na arĩa mangĩkorwo nĩ kĩhuhũkanio na nĩ tũrona arĩa mangĩteng'era mehonokie kuma kĩhuhũkanio-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa guoka kĩhuhũkanio ciana nĩ ikinyangagwo, andũ akũrũ nĩ makinyangagwo nĩ tondũ matirĩ na ihenya rĩa kũhota gũteng'erania na kũũrĩra kĩhuhũkanio. Na nĩ ngwenda kũmũhoya ũndũ ũmwe andũ arĩa me gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda kũmũhoya ũndũ ũmwe andũ a JCM, kũngĩgoka kĩhuhũkanio ũka make sure waikara wĩhandĩte ndũnagwa. Ah, praise the name of the Lord. Mũtiranjigua na tondũ mũtiranjigua nĩ ngwĩra andũ a online kũngĩgoka kĩhuhũkanio make sure that you stand, don't fall down, tondũ kwagĩa kĩhuhũkanio ũngĩgwa nĩ gũkinyangwo ũkinyangagwo. Andũ aingĩ haha nĩ kũgwa magũhire rĩrĩa makorirwo nĩ maũndũ matũraga makinyangagwo, no ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩhuhũkanio kĩngĩgoka Ngai agakũrũgamia nĩgetha ndũkanagwe ũkinyangwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ciana ikinyangagwo igakua. Eh, andũ akũrũ magathengio makaunangwo tondũ kĩhuhũkanio nĩ gĩũkire, the storm. And sometimes there are secret storms. Nĩ kũrĩ ihuhũkanio mũndũ ageragĩra na thĩinĩ secret. Ndiũĩ wa kĩbathi kana hena ũndũ aragerera, muone hakĩte makeup gũkũ na wigi nĩarega kũgera. Aya mwana mũtumia ũyũ aikarĩte haha atĩ ena thayũ mũingĩ ũyũ, no rĩngĩ thĩinĩ wake ngoro-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ aragerera, secret storms, no ndũngĩmenya. Praise the name of the Lord. Eh? Inyuĩ mũrona patroni witũ haha atĩ ena thayũ aikarĩte haha ahoreire, no rĩngĩ ngoro-inĩ yake kwĩna ihuhũkanio iramũringaringa ũguo ũguo ũguo. Praise the name of the Lord. Secret storms. Na andũ aingĩ mũrona gũkũ maragerera ihuhũkanio ithuĩ tũtangĩmenya, no nĩ moĩ. No ndoka gũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtiramakania ũrĩa ũraigua thĩinĩ waku, gũtiramakania kĩrĩa ũraigua ta kĩngĩkũrũnda kana gĩgũtorie, wĩhande wega thĩinĩ wa Mwathani nĩ tondũ Jesu arĩ ho. Praise the name of the Lord. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Jesu arĩ ho. Ndatĩrĩte. Secret storms. Na hau nĩho andũ aingĩ marĩ. Aiya. Hey. Inyuĩ andũ mũramona gũkũ. No maũndũ marĩa andũ menamo nĩ maingĩ na nĩ maritũ. Praise the name of the Lord. Kĩhuhũkanio rĩrĩa gĩoka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ gĩtũmaga mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo poor visibility. Nduonaga. Na hau nĩho tũrĩ Akristiano. Poor visibility nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ ũreciria Ngai ndarĩ ho tondũ ndũrona. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa wĩ mũkenu mahinda macio nĩmo ũreciria atĩ Ngai arĩ ho tondũ wĩ mũkenu. No hĩndĩ yothe wĩna thĩna, hĩndĩ yothe ũragerera ruo, ũbataire kũmenyaga atĩ Ngai arĩ ho. No andũ aingĩ mahingagwo maitho nĩ kĩhuhũkanio. Ta rĩu tũkiuma Naikuru, Elias, tondũ we nĩwe ũthiaga Naikuru o mũthenya, kũrĩ hingo ũnjĩraga niĩ ndĩ kĩmende twĩ jamu-inĩ tondũ kwĩna gĩbii. Gĩbii na Gĩkũyũ gĩtagwo atĩa? Eh? Atĩ gĩtũ? Gĩbii na Gĩkũyũ? Eh? Atĩ storm? Ngai. Wewe wa Kimende, Gĩbii na Gĩkũyũ. Eh? Aca. Baba wĩ mũthuri Mũgĩkũyũ. Gĩbii na Gĩkũyũ. Thatũ. Yes. Aha. Eh? Nĩ thatũ. Nĩguo nĩ thatũ. Atumia thai. Thatũ. Rĩrĩa kĩbii gĩoka wĩ njĩra-inĩ kana rĩrĩa twĩ kĩmende, kũrĩ andũ mang'ang'anaga makaiga ah, nĩ ngũthiĩ, no ũthiĩte rĩ ũkaigua ngari nĩ aingĩra mwena-inĩ tondũ ndũrona mbere. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ndũrona nĩkĩ kĩ harĩa mbere, ũthiĩte ũkaigua ngari nĩ aingĩrire tĩri-inĩ ũkarũgama. Ũguo nĩguo storm kana kĩhuhũkanio gĩũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Rĩrĩa kĩhuhũkanio gĩoka gĩtũmaga wambe ũrũgame. Praise the name of the Lord. Ũrathiaga harĩa gĩkamba gũkũwastera time. You waste a lot of time nĩ tondũ rĩu nĩ gũcingimanire na kĩhuhũkanio nĩ gĩũkire gĩkakũwastera time. Now between here and your destiny, haha hena kĩhuhũkanio kĩragũtera mahinda. Bwana Yesu asifiwe. Aya, ngwĩre ũndũ ũngĩ, nĩkĩ gĩatũma andũ maremwo nĩ gũthiĩ kana kwĩna kĩbii nĩguo thatũ ĩkuo andũ nĩ maremwo nĩ gũthiĩ, koguo harĩ ũndũ-inĩ marĩ kĩhuhũkanio gĩtigagũkora angĩkorwo ndũkoragwo wĩ ũndũ-inĩ wĩkaga. Ah, ndiũĩ kana tũranyita. Gũtirĩ hingo ndũng'ũ ũgakorwo nĩ kĩhuhũkanio angĩkorwo ndũrĩ ũndũ wĩkaga. Kĩhuhũkanio gĩa gũkora tondũ uma thabarĩ nĩ gũthiĩ ũgũthiaga, gĩa gũkora njĩra-inĩ. Kĩhuhũkanio gĩgũkoraga ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga. Praise the name of the Lord. Toko bishop witũ korwo ndatuĩkire bishop na ndahunjagia na ndarĩ kanitha, gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanagĩrĩra nake. No kĩhuhũkanio gĩũkĩte nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ areka. Praise the name of the Lord. Ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ mũhiku rĩ, angĩkorwo atĩ nĩ kĩhuhũkanio kĩa mũciĩ na ndarĩ kĩhiko-inĩ, eni ũriai arĩa me ihiko-inĩ ihuhũkanio ũrĩa ciũkaga. Praise the name of the Lord. Ũtarĩ mũhiku we ndũkanarie cia mũciĩ na ndũgakorwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa mũciĩ. Hello youth, nĩ twanyitana? No warĩkia kũgĩa na mũciĩ ihuhũkanio igeka atĩa? Igoka. Thikũ ici ũraigua mũthuri akĩnegene babu. Ndaiguire andũ marahĩtanĩria nginya ndawa ya magego. Ũraigua mũthuri akĩnegene babu, ĩĩ ĩno nĩ ndawa ya magego, ndĩraigire ĩkahihinyagwo kuma magũrũ-inĩ, ũrahihinya kuma mũtwe-inĩ, ũraita ndawa nĩkĩ, ũrebundithia ũrĩa ũkanjita mũragani ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũkaigua mũthuri nĩ anegenire atĩ ndawa nĩ hihinyirwo ngingo-inĩ na araigĩte kahihinyo kuma na andũ mahĩtanagĩria tũmaũndũ ta tũu. Nake mũtumia ena kuu akaiga, oh, wanjĩta mũragani, sawa. Mũciĩ ũcio ũkanjĩrĩria thĩna, gũkagĩa na kĩhuhũka. Sami, ũka. Aca ndigũkũhũthĩra we, kĩhũthĩra ũyũ wa Sharon. Rĩrĩa mũthuri na mũtumia mahikania, we ndũng'ũ nĩwe wĩrĩga kuga mĩhĩtwa. Rĩrĩa athuri mũthuri na mũtumia mahikania nĩ mehĩtaga haha makaiga wega, niĩ tũgatigithanio nĩ gĩkuũ, tũtigatigana. Hĩndĩ ĩyo matikoragwo makĩmenya ihuhũkanio iria imetereire ũndũ-inĩ ũcio maingĩra ũrĩa ihana. Praise the name of the Lord. Hau o hau mathiĩte makanjĩrĩria kũhĩtania, ndawa ya magego makahĩtanĩria, gũtwara maĩ babu makahĩtanĩria, ciana magatigana, gũkagĩa divorce. Mage kindu gitagwo divorce, magatigana. Chairman tarehe karurigi ke hau guonie. Ukai andu eri ndunguka uka.